service itu na kuina rwimbo rwa project tuine twikwataniro na tukenete na tusajamukite tondu ni turamenya ihinda riria turi ni ihinda ria gukungwira gakeke. Rwimbo namba 85. Kuria Daudi aciarĩirwo tene kwarĩ kiugo rĩho rĩmwe harahire mũtumia na kana nyina nĩwe Mariamu mwana nake nĩwe Jesũ. Jesũ nĩoimire igũrũ akĩnyihia gũkũ thĩ nĩ kiugo aciarĩirwo na gĩkomio mũharatĩ Mwathani atũrire otangĩenda mũnene na hingo yake ya wana kũhorera nĩ Jesũ. Nĩendaga nyina mũno arĩ mwana mũigua ma twana tũtũ twĩ Ngai twana twagĩtwo take akũrire ota ithuĩ na nĩonaga ũrĩa tuonaga aiguaga kĩana gĩkeno na agatheka na karĩra ona rĩu amenyaga twamina na twakena nĩtũkamuona na maitho tondũ nĩwe watũkwĩrĩire mwana ũcio mũhoreri rĩu rĩmwe nĩ hinya wothe ingĩkũua thiĩte nĩtaga twana twake ikiugo-inĩ kĩa ng'ombe tũgakona kana gaka nĩ igũrũ tũkakuona guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai hamwe na twana twake tũrĩa tũmwĩhokete. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha ndĩmũgwatie ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũkĩambararia Ngai na tũkĩgoca rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩagĩrĩire. Ona twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera kuma kiumia rĩrĩa twarĩ haha tũkĩruta igongona rĩa ngatho na Ngai agatũmenyerera ona ningĩ agatũhe kĩheo kĩa mbura ngoro citũ ciĩna ngatho na nĩ icanjamũkĩte na koguo rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũigua tha twagũcokeria ngatho ona twauga nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera kuma mũthenya wa kiumia ũrĩa Ngai twarĩ haha tũgĩkũrutĩra igongona rĩa ngatho na twĩ ta bamĩrĩ mũthamaki mwega, na rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku na wendo waku mũingĩ Mwathani watũgomania ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũteithia, ona nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhatũra kũrĩa hihi tũngĩkorwo tũhatĩte, ona kũrĩa Mwathani tũrabataraga ũteithio waku ũgatũteithia, kũrĩa Mwathani tũrarĩ thĩ mũno ũgatũmĩrĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tweiga moko-inĩ maku mũthamaki mwega na twagoca rĩtwa rĩaku tũkiugaga we wĩ Ngai, ona ningĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gĩũke nĩgetha wambanĩrĩrie na ithuĩ ona ũrĩkĩrĩrie na ithuĩ Mwathani kũgerera nyĩmbo iria tũgũkũinĩra, reke wonekane Ngai kũgerera mahoya marĩa Mwathani tũgũtegana kũrĩ we Ngai. Mwathani marogũkinyĩra we gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩgetha Mwathani arĩa mangĩkorwo mena mathĩna matiganĩte nĩ tondũ wa gũgũthathaiya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ,
Jehova romehereria mathina macio aria mangikorwo matekuigua wega mĩĩrĩ yao, twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmahutia mĩĩrĩ yao na nĩgetha Ngai ũmahonie maume gũkũ makiugaga ti itherũ nĩtũhonetio nĩwe. Aria Mwathani marakwĩhoka nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte marokuona Ngai, twahoya ũguo Mwathani twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ na ũrĩrĩkĩrĩria na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atume atũre. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, atĩ tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Na kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, ona kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, ona ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o kũrĩa igũrũ. Rekei tũikare thĩ mwĩhiona wanyona Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Tũire mehia-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa, ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana ngamenya wĩ mwega, kana ngamenya wĩ mwega. Ũnjiare rĩngĩ Baba, njikĩũria Roho mũtheru ateragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Rekei tumbũre ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatũrura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, twĩiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra mekumbũra mehia mao
aria maherete coke kuri we o ta uria werire na ndona wa Kristo Jesu mwathani witu na ningi ithe witu ithe muno tondu wake itikira gutuma ati tuture tukurumirire na turi athi na turi ahoreri. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia kwe no makiria enda atige waganu wake ature muoyo na ningi uria warire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete ati ni makirwo mehia mao na moherwo no okiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama na ningi aria metikagia uhoro mwega wake mutheru matari na mathangania. Ni undu ucio ni tumuthaithe atume tuhere nama na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi ino mamukenie na ningi atume mithiire itu ya matuku maitu maria matigaire ituike miagiriru na mitheru nigetha matuku maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ithe witu ri iguru ritu riaku ni riamuru gwaku uke o uria wendete we ni wikago guku thi o ta uria wikago ku iguru tuhe umuthiri ucio gutuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ithu tuhagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokia tuhonokagia ũũru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Mwathani tumurairo mucitu Ngai hiuha gutuhonokia ithe witu arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mutheru. Tukurie kwaya matutokori na venaiti ya mĩrongo 9. Ukani tuinire Jehova tukenete twanirire ihiga ria gutuhonokia nituthie turugame mbere ya Jehova tumugathe tumwanirire na thaburi tukenete ni undu Jehova niwe Ngai munene na niwe muthamaki munene gukira ngai ciothe cianda ciothe imoko-ini make onaguo hinya wa irima ni wake iria rinene ni riake na niwe wariumbire moko make ni mo mombire thi ino ukani tumuhoe tumuinamirire na tuturirie ndu Jehova mutumbi ni undu niwe Ngai witu na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa kĩndũ ũcio ngĩta ndakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo ona Mũriũ o
igatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Zaburi ya mirongo itandatu na inyanya. Zaburi ya mirongo itandatu na inyanya. Psalms 68. Kwambĩrĩria hau ĩmwe. Ngai rĩ twambĩrĩrie rĩngĩ. Ngai nĩarahũke thũ ciake inyaganio, nao amũthũri more mathenge mbere yake. O ta ndogo ũrĩa ĩhurunjũkaga, mahurunjũre o taguo, o ta ũrĩa mũhũra ũringũragwo nĩ mwaki-rĩ, arĩa aaganu o nao marogĩtũma mona ũthiũ wa Ngai. No rĩ, arĩa athingu marokena gũkenũka, nĩmakenũke me mbere-inĩ ya Ngai. Ĩni, ona nĩmakengeuke tondũ wa ũrĩa makenete. Inĩrai Ngai, inai mũkumie rĩĩtwa rĩake, mwenjerei kĩng'aratua, o we ũcio ũratuĩkania werũ-inĩ mũkuue nĩ ngari ya mbarathi. Rĩĩtwa rĩake rĩ nĩ Jahu. Gĩkenũrũkei mbere-inĩ yake, nĩwe ithe wa ciana cia ngũriai, na harĩ atumia a ndigwa nĩ mũmatuĩri ciira na kĩhoto. Nawe Ngai kũu ũikaraga, gĩtũũro gĩake nĩ gĩtheru. Ngai rĩ, arĩa etũũria gĩthunu atũmaga magĩe na mĩciĩ. Andũ arĩa ohe amarutaga korokoro, akamoimĩria wega-inĩ. Hĩndĩ andũ arĩa aremi-rĩ matũũraga o bũrũri mũng'aru. Ĩ Ngai, rĩrĩa woimagarire ũtongoirie kĩrĩndĩ gĩaku, o rĩrĩa watuĩkanirie kũrĩa rũng'ũrũ-inĩ, hĩndĩ ĩyo thĩ nĩyathingithire, igũrũ narĩo rĩgĩtĩka o kuura rĩona ũthiũ wa Ngai. Gwata kĩrĩma kĩrĩa gĩa Sinai nĩkĩainainire nĩ ũndũ wa ũthiũ wa Ngai, o we Ngai wa Isiraeli. We Ngai nĩwaminjaminjaga mbura ya ũtana, kũnogora nĩwanogoraga igai rĩaku rĩrĩa rĩanoga, thama yaku ĩgĩkĩgĩa na ũikaro. Tondũ wa wega wa Ngai ũgĩkĩbatũra athĩni acio. Mwathani-rĩ nĩatũmire na ũhoro, nao andũ anja arĩa makĩanĩrĩire ngumo marĩ kũndũ rũkundi rũnene, athamaki ene ita nĩmorĩte. Nake mũndũ wanja ũrĩa wĩikarĩire mũciĩ nĩaragayana mataha, no kwaraha mũgũtinda mwarahĩte ciugo-inĩ. Mũhana ta mathagu ma ndutura ĩgemete o ta betha, njoya ciayo igagĩkenga o ta thahabu ĩrĩa theru. Hĩndĩ ĩyo mwene hinya anyaganirie athamaki kũndũ kũu-rĩ, no ta rĩrĩa Solomoni kũroira tharunji. Kĩrĩma kĩa Bashani, kĩu nĩ kĩrĩma kĩa Ngai. Kĩrĩma kĩa Bashani-rĩ nĩ kĩrĩa kĩ mĩthia mĩraya. Inyuĩ irĩma ici cia mĩthia mĩraya mũrarora manyira nĩkĩ? Kĩrĩma gĩkĩ Ngai endeire gũtuĩke gĩtũũro gĩake. Jehova egũtũũra okĩo tene na tene. Ngari cia Ngai cia ita nĩ 10,000 maita merĩ, nĩ 10,000. Mwathani gatagatĩ gacio. Ũhoro ũrĩa wa Sinai-rĩ nĩ mũku handũ harĩa haamũre. We nĩ wambatĩte igũrũ, nĩ wĩtahĩire ita rĩaku. Thĩinĩ wa andũ nĩ wamũkĩire ndũhi. Ĩni, ona harĩ arĩa aremi nĩguo Jahu Ngai atũũre kuo. Mwathani arogathwo o we ũtũkuagĩra mĩrigo witũ mũthenya o mũthenya, o we Mũrungu mwene ũhonokio witũ.
witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Kei tũikare thĩ nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo kiugo ithomo rĩa mbere. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, ĩndĩ o kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthuka nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Kanitha mũrĩega. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Zefania 3 kwambĩrĩria hau 14. Namba cia hau mũhuro nĩ 1085. Zefania 3 kwambĩrĩria hau 14. Atĩrĩrĩ, we mwarĩ wa Zayuni, ina rwĩmbo. Onawe Isiraeli rĩ, anĩrĩra mũno. Onawe mwarĩ wa Jerusalemu canjamũka, ona ũkena na ngoro yaku yothe. Jehova nĩakuoheire agatiga gũkũhingĩria matuĩro ma ciira waku, nacio thũ ciaku nĩacithinĩkanĩtie. Mũthamaki wa Isiraeli arĩ thĩinĩ waku, nake nĩwe Jehova. We ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi ona rĩ. Mũthenya ũcio Jerusalemu rĩkerwo atĩrĩ, menya ũkanetigĩra. Onarĩo Zayuni rĩrwo atĩrĩ, menya ũkanaregeria moko maku. Jehova Ngai waku arĩ thĩinĩ waku, o we ũrĩa hoti ya kũhonokania. Nĩarĩgũkenagĩra agũthereire ngoro, na agũkirĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete mũno. Agagũkũngũĩra na ndũrũhi cia nyĩmbo. Nĩngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane, iria ndamũimire. O acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, nĩngerĩhĩria harĩ andũ arĩa othe arĩa makũnyariraga, onake mũndũ ũrĩa ũgũthua ndĩmũhonokie, onake ũrĩa ũingatĩtwo ndĩmũhũndũre acoke mũciĩ. Ona arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe ndĩmagocithie na ndũme magĩe igweta. Ihinda rĩu rĩ, nĩ kũinũkia ngamũinũkia, o hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokereria. Nĩ ũndũ nĩngatũma mũgĩe igweta, ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo hũndũrĩte andũ anyu arĩa marindũririo ngamacokia mũciĩ, o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ithomo rĩa kerĩ. Tũgamei na igũrũ. Heo rwĩmbo. Rwĩmbo namba 91 nĩ ũtukũ gũkirĩtwo. Nĩ ũtukũ gũkirĩtwo thĩ yothe ĩtaro, no Mariamu na Jusufu meroreire mwana mũthaka, koma mwana mwega, koma mwana mwega.
mũciare nĩ ũtukũ ũkirĩtwo araika makĩina ngumo njega ya ũreri ũrogĩa kũrĩ andũ othe Kristo nĩ mũkuthe mũkũri nĩ mũciare. Reke tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Kerere kuoneka Kolosai 3 kwambĩrĩria 1 nginya kũrĩkia namba cia magũrũ-inĩ 13:40. Akĩrĩ ũguo-rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirie hamwe na Kristo, no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ kũrĩa Kristo aikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ na tigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ nĩ mwariũkirio naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo we ũrĩ muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo o na inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩna riri. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici: atĩrĩrĩ, ũmaraya na meciria mathũku na thuti njũru na kwĩrirĩria maũndũ moru na gũcumĩkĩra na kuono ũndũ ũmwe na kũinamĩrĩra mũhianano na kũmũhoya. Maũndũ macio-rĩ nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa mwatũire mũmekaga. No rĩu keheriei maya mothe, o namo marakara na mang'ũrĩka na muku na kũrumana na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwĩaũrĩte maũndũ ũrĩa wa tene ona ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyo, agakĩgĩa na mũhianĩre wa ũrĩa amũmbire. Na ha ũhoro-inĩ ũcio-rĩ, gũtingĩaga na Mũyunani kana Mũyahudi, mũndũ ũruĩte kana mũndũ ũtaruĩte, mũndũ mũcenji kana mũsikeru, ona ngombo kana mũndũ ũtarĩ ngombo, no Kristo wiki, na nĩwe ũiyũire guothe. Ũndũ ũcio, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mwagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, mwĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha na wa gũtugana na wa kwĩnyihia ona kũhoera na gũkiranĩrĩria, mũgĩkĩranaga na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ũtetanĩtie na ũrĩa ũngĩ. Kĩohanagĩre inyuĩ ene o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. Ningĩ gũkĩra maũndũ macio-rĩ mothe-rĩ, gĩagai na wendani, na nĩguo wohanagia maũndũ mothe hamwe nĩguo mwagĩrĩre kũna. Rekei thayũ wa Kristo ũteithũranage maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu, na nĩguo mwetĩirwo mwathagwo nĩguo, kuona atĩ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, ningĩ mũgĩage na ngatho. Rekei ũhoro wa Kristo ũikarage wĩingĩhĩte mũno
thĩinĩ wanyu ũkĩmũgĩgagia na ũũgĩ wothe na mũrũtanage inyuĩ ene mũgĩtaranaga na thaburi na nyĩmbo cia Ngai ona nyĩmbo cia kũuna maroho ma andũ mũkĩinagĩra Ngai mũrĩ na wega wake thĩinĩ wa ngoro cianyu na ningĩ atĩrĩ maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ ona ũrĩkũ-rĩ ekagei na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ mũgĩcokagĩria Ngai ithe wanyu ngatho na ũndũ wake. Inyuĩ atumia-rĩ, thikagĩrai athuri anyu o ta ũrĩa kwagĩrĩire andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa Mwathani. Na inyuĩ athuri-rĩ, endagai atumia anyu na tigagai kũmakũma. Ona inyuĩ ciana, ruagai aciari anyu maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ ũguo nĩguo ũkenagia Mwathani. Na inyuĩ maithe-rĩ, tigagai kũrakaria ciana cianyu mũtigatũme igĩe na kĩnyiria. Na inyuĩ ngombo-rĩ, thikagĩrai maũndũ-inĩ mothe nĩ athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ to hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora na maitho o ta mũgwĩcukumithania namo, no makĩria mathikagĩrei mũtarĩ na ũhinga ngoro-inĩ mũgĩtigagĩra Mwathani. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe mũgwĩka-rĩ, ĩkagei na ngoro o ta arĩ wĩra wa Mwathani mũraruta na ti wa andũ, mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani kwamũhe kĩrĩa mwetĩirwo arĩ kĩo igai rĩanyu. Na Mwathani Kristo mũratungatĩra. Tondũ-rĩ, mũndũ ũrĩa wĩkaga ũũru nĩagathukĩrwo na ũũru o ta ũcio ekĩte. Na gũtirĩ ũhoro wa gũtĩĩra andũ maũthĩ. Ngatho kũrĩ Mwathani Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kũonania rumaga gorogo hau mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai wakwa nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ndietagĩrĩra mũtĩ-inĩ wĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ hau mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai wakwa nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai wakwa nginya ngoro kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. ithuothe tũnyitanĩre na ciugo gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akĩhaica igũrũ na rĩu aikare guoko-inĩ gwake hinya wothe nĩakoima kũu oke gũkwacirĩria arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mwagatho naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwamo naguo Mwathani aroikara na inyuĩ. Kei tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha, ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ
otarwika gũkũ igũrũ tũheo mũthiro cia gũtũ otaũrĩthio tũhagĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagia ũũru. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Thara ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũũka. Mwathani witũ Jesu Kristo, we rĩrĩa hĩndĩ ya mbere wokire watũmire mũrekio waku agagũthondekere rĩrĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Na nĩ ngũria praise team moke haha nĩgetha tũgoce Ngai. Na inyuĩ mwĩharĩrie nĩgetha mũkĩgoce Ngai. Tarũgamai na igũrũ ndĩmwĩre kaũndũ kamwe ndaririkana. Ihinda ta rĩrĩ he rwĩmbo, the very first rwĩmbo rũrĩa ndaiguire ndĩ Sunday school, ndarutirwo ndĩ Sunday school. Na no ruo ndakĩũĩ rwa ihinda ta rĩrĩ. Twainaga atĩrĩrĩ, nĩ ndonire ngari ithatũ, nĩ ndonire ngari ithatũ, nĩ ndonire ngari ithatũ mũthenya wa thigũkũ. Ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga kũ mũthenya wa thigũkũ. Ciathiaga Jerusalem, ciathiaga Jerusalem, ciathiaga Jerusalem mũthenya wa thigũkũ. No na o warĩ thĩinĩ, no na o warĩ thĩinĩ, no na o warĩ thĩinĩ mũthenya wa thigũkũ. Nĩ Mariamu na Jusufu, nĩ Mariamu na Jusufu, nĩ Mariamu na Jusufu mũthenya wa thigũkũ. Na kana getagwo Jesu, na kana getagwo Jesu, na kana getagwo Jesu mũthenya wa thigũkũ.